Mathomo na mitaratara ingĩ ĩrĩa thiaga na mbere cukuru-inĩ ya University ya Kenyatta ũmũthĩ ũyũ nĩ ũrũgamirio thutha wa kambĩ ĩyo kũhingwo. Ũrũgamĩrĩri wa cukuru ĩno ũrokire kũgathĩka marũa thingo-inĩ cia notithi ũkĩra arutwo othe makorwo maumĩte icigĩrĩra-inĩ cia cukuru ũcio igĩkinyĩra thaa 3 kĩroko. Kũrerĩkana atĩ mũgomo wa arutani ũrĩa wĩ kiumia-inĩ gĩa kerĩ nĩ ũrehete wagagu cukuru-inĩ ũcio, arutwo magĩũkĩrĩra mũbango wa cukuru kũmahe igeranio. Arutwo acio makiuga matireharĩirie na nyingĩ kahinda karĩa mathomete ti kaiganu kũheana igerio. Nĩ gũkoretwo kwĩna njũkanĩrĩro cukuru-inĩ cia university na ihinda ithiru cukuru wa Jomo Kenyatta nĩ ũrahingirwo, arutwo mena mateta matanyihĩire maya: kuongererwo gwa bithi, ũkinyanĩria wa wifi kũnyiha, mbeca cia mathako, nyũmba cia gũkoma kũnyiha. Ira, arutwo cukuru-inĩ wa Daystar nĩ maragomeire mathomo igũrũ rĩa ũrĩa maraugire nĩ nyongerera ya bithi, ũtongoria wa cukuru kũrega mĩario, nyũmba citakinyanĩire ikĩro. Hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ, ũtongoria wa cukuru wa Daystar nĩ ũhingire cukuru ĩno gwa kahinda gatoĩkaine. Gwa kahinda gatoĩkaine, cukuru wa Kenyatta ũgũkorwo wĩ mũhinge o rĩrĩ kĩhonia kĩa mũgomo wa arutani ya university gĩgĩethwo. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Wawerũ wa Kamuri.